Kiora muhonokia uhutie thakame yake, uhutanie na thakame yake. Ungienda kumuteithia caria haria hatakiri na thakame. Yes. No ungithie kumuthara uhutanie na thakame yake. Ni andu ingi muno manekorwo gwati-ini ucio. Yes. Tondu wathie guthara mundu, no we wariganirwo kwimenyerera we mwene. Ndugatonye gwati-ini ucio. Yes. Oguo ri, tuga atiriri. Ni wega mundu kumenya ati kwimenyerera ni undu wa bata muno hari we mwene. Na kwimenyerera by the way ni udinirie handu nguiguite ya bata muno ngwenda gukindira. Andu kwimenyerera uhoro-ini wa kiroho. Na twari uhoro wa andu aria makwirire na gukucaka hora andu aingi taki. Yes. Mathiete gugucaria kindu twitaga spiritual nourishment. Meciritie mathie kuhuna kana gutangikirwo kiroho. Andu acio magitonya ugwati-ini wa gutonya he mikora ya andu metuaga aithe andu a kiroho. Yes. Andu acio magikua, mwarimu mucio ndwagirirwo ni gukua na ritwa ri ati ni undu wa witikio. Gikuo giaku gitire na mini, gitire na maana. We kwa Ngai uhana mundu muragani to ni wiyuragite. Yes. Ni undu wa kurumirira kirimo mundu mutumumu muragani na ritwa ria kiugo kia Ngai. Wagirirwo nginya hari urathie kanitha ugatigirira andu acio mena sound doctrine. Ugatwiria mundu ucio ukaigua ni athomithanagia maundu maringanite na kiugo kia Ngai. Tondu muthi kwarahukite andu aingi mwarimu mucio mahingurite to biashara na ritwa ria kanitha. Na aria mathiaga tu kanitha tu ni customers ona tia shirika. Tondu mundu ucio ageragia kumuhiha, muhihagwo ta nguo. Uria twahihaga twi secondary rimwe ugakora thogithi ni nungire muno. Na no icio ingi ni ina giko. Ukamihura, ukamihiha. Ikoma undu ati no gwikira gwikira. Yes. Kwi kundu kungi andu mahihagwo guo mbeca. Kanitha-ini. Kuhihwo. Ona ndakorire mutumia wiritwo ati ena mbeca cia fithi cia mwana cia college 50,000. Agatwarira muhunjia ina bahasha agacihoere. Ati nigetha ciathie ciari hafithi ithi huthike wega na itherio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Ithi be caici tika huthirwo ru ni headmaster. Ithi irute tu o wira uria ciagirwo ni kuriha. Athi atwarira mutungatiri bahashari. Na ti mwetungatiri ucio ni ucio ti mutungatiri ni mwetungatiri. Yes. Atwarira mwetungatiri ucio ri. Mbeca cia hoerwo ri. Mutumia akerwa atiri ni mwetungatiri. Mbeca ici gwatuika ihoero ihoya ria thaa 9. Ego cirehete rucini ta thaa 6. Gugituika mugambo woiga. Na andu memenyerere muno gukite andu thiko ici maratinde makiuga Ngai ni aria. Ngai ti munegeni. God is not a noise maker. Yes. Kwaria kwa Ngai ni undu munene muno mwarimu mucio. No riu gukite andu thiko ici o mundu akomarota ahuguya agokira ugite Ngai ni aria. Ngai ndahana oguo. Mundu ni emenyerere riu Ngai ni nyingi thiko ici. Kwanja Ngai irakwerekeria o maundu-ini ma dini. Eyo ti Ngai. Yes. Ungikora Ngai tu aragio horo wa maundu ma kurino. Ngai mukurino yani aragio maundu ma kurino. Yes. Thina na Ngai ucio. Ngai ni wa andu othe na Ngai aragia maundu ma Ngai. Yes. Kwendana, thayo, gwitigira mehia, kurumbuya toguo turaria mundu emenyerere. Ngai aragia maundu general megia andu othe makuguna andu othe. Yes. Jesu akaguko ndatungateire dini ona emwe. No riu andu thiko icio mundu akira Ngai ni aria. Ngai ni anegenire muno mwarimu mucio. God is not a noise maker. Ngai ni cingihite mundu akwira Ngai ni aria muria ni Ngai iriku na yauga atia. Na ni ukwendwo uke na topic iyo tondu iri theri. Riu ndiraria uhoro wa kwimenyerera kiroho. Nikio ndagera hau. Ndugakorwo rumagirira mukora kana muguruki. Ndio na muguruki no yake vituko na wiciragia ni hindi roho wa Ngai aharuke. Yes. Ageferirekia taria merire andu manyue ginya njiki. Mutungatiri akakwira onywe njiki ati o sanitize mehia maku mothe na kuu thiini ugakua. Kiu ni kirimu giakua. Ona hare handu kirikaniro ndio ni andu a kundiukana gwetagwo mbere ya kindu ta kiu. Oni mathomaga kiugo. Yes. Wa mathomera ri ni macokaga magathie magethomera. Magetwiriria uma wa maandiko. Yes. Yes. Na rugukite thiko ici andu matarenda nginya guthoma maandiko tondu maandiko ni matheri. Riu ndekwenda guthoma maandiko to maandiko ni mekumukashifu. Ohoro ndiraria mwarimu mucio. Ndiraria ohoro wa mundu kwimenyera nginya kiroho. Yes. Urumaniriire na andu a muthemba uriku witikio-ini. Ndukanarumirira mundu urona mbere ni nduma kuri. Na ndukanetigirithio. Andu metigirithagia mwarimu mucio meragwo mundu okuma kanitha uyu
Ngai arauga nĩ egũkua. Ngai ndangiuga ũguo. Andũ arĩa othe makuĩte metũ buri-inĩ ti kanitha ũcio mathamire. Yes, na arĩa me muoyo ti kanitha ũcio mathomaga. Ndũgetigĩrithio nĩ mũndũ. Ndũgetikire. We menya value yaku, ũmenye wĩ mũndũ valuable. Wĩmenyerere no maintain your value. Na andũ acio kaingĩ meitaga nabii atĩ nĩ nĩ matindaga makĩhenia andũ Ngai nĩ aria. Niĩ mũndũ wa kũnjĩra Ngai nĩ aria nĩ arabatara kũ-prove-ĩra nĩkĩ exactly aigua. Na niĩ nĩ njũĩ maũndũ marĩa Ngai angĩaria mwarimũ Mũcũi. Ngai ndaragia ũhoro wa mwĩhumbĩre na ũhoro wa mĩrĩre. Ngai aragia ũhoro wa maũndũ marĩa me kĩguni ma ũngai marĩa matwaranĩte na maandĩko ma Ngai. Tondũ tũtũ tũngĩngwĩraga ndini nĩ tondũ tũrĩa niĩ nawe tũngĩrana atĩ tũrũmagĩrĩre maũndũ maya na maya nĩmo tũrĩkaga maya tũtirĩkaga. Na mũndũ ũcio nĩ agũcoka akwĩre ũrute kĩndũ nĩgetha mũhoe. Atakĩrĩ kĩndũ kĩngĩ agwethaga ne biacara-inĩ nĩ wĩra wĩra mũndũ ũcio. Mũndũ ũcio biacara-inĩ yake na kawĩra ahingũrĩte. Nĩ ũndũ ũcio rĩu no nginya atigĩre kawĩra gake gatirakĩhara. Rĩu nĩ ũndũ ũcio ũhoro ũcio ndawaria nĩ ũndũ wa spiritual nourishment, nĩ ũndũ wa mũndũ kwĩmenyerera nginya kĩroho, tondũ mwena ũcio kwanja andũ nĩ merekagĩrĩria mũno. Na nĩ ũgiĩte andũ aingĩ na ũgathĩnia nginya andũ aingĩ makendia nginya indo ciao kana o magatigwo nginya irio ndarĩ. Kotaraigua mũtumia ũcio erwo mbia nĩ ikũhoerwo thaa 8 thinacara. Acoka thaa 9 akĩrwo gwatuĩka ihoerwo thinacara. Agĩcoka thinacara. Acoka thinacara ndakorire mũtungatĩri. Ngiri ciake 50 ciathire ũguo. Athiĩ ũguo ndacokire ũguo. Tĩrĩhan mathaa nĩ mathira. Ndĩrerwo nĩ Ann Kariuki. Nĩ mathira pio. Mũtumia twĩtaga Ann wa Kariuki ũrĩa watũinĩra rwĩmbo rwĩtagwo Gĩkombe. Aranjĩra mamu wao agathikwo Tuesday mweri 24 June kũrĩa Magogo-inĩ Thĩka. Ann wa Kariuki mũini ũcio tũinĩra rwĩmbo rwĩtagwo Gĩkombe nĩ atigĩtwo nĩ mamu wao pole sana, na arĩa angĩ othe matigĩtwo nĩ andũ ao. Nĩ ndakũgwetera ũhoro wa mũini twĩtaga Deborah Lois tukamũhurukia ramithi kũrĩa Bahati, na arĩa angĩ othe makĩrĩ na maũndũ mwanya mwanya. Ngai aromũiguĩra tha, Ngai aromũririkana. Thengio Kamondia wa Nyoka Vini ndakuona. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Namba yakwa ya thimũ no ĩrĩa 0112 956 156 0112 956 156. Twari horo wa kwĩmenyerera, waga kwĩmenyerera roho mũthũ ndarĩ hamwe na irimũ. Nĩ ũndũ ũcio wĩmenyerere we mwene. Mwathani arogocwo. Asante sana, nĩ wega mũno tuma na wa Ndaro. Na rĩu ndĩrona nĩ hĩndĩ thaa 3 yehanda, na rĩu nĩ ta kuga Ng'ang'a wa Njoroge akĩrĩkia gũthoma mohoro nĩguo ngũgwĩtĩra ciringi 100 cia kere. Nĩ waiguire mũtumia ũrĩa ndeteire Jumamothi anjĩrire hĩndĩ ĩyo ũgũthomaga mohoro ma gũthomagwo nĩguo ndageria. Rĩu niĩ ndĩrenda tu ngũtũme thĩinĩ wa thimũ yaku utonye harĩa harĩ thimũ ũrĩa ũhũraga hihinye *272*1#. Kuma hau nĩ hagũka kanyamũ ũgwĩkĩra pini yaku. Wekĩra pini yaku rĩu no gweterera ngo mũthenya nĩ waku gwĩtĩra ciringi 100 cia kerĩ. Ng'ang'a wa Njoroge tu akĩrĩkia gũthoma mohoro. Good morning thaa 3. Inoro Mogene Mutare Inoro Oroshine. Borithi mwena wa Mwiki Kasarani kwambĩka ũthuthuria wa njũragano ya mũirĩtu wa mĩaka 18. Thirikari gũkĩrĩrwo nĩ mũingĩ nĩ kũhũthĩra maobitha a borithi kũhaithia andũ arĩa marameruta mahĩtia, na Iran kuga ndĩkwambĩka mĩario ĩgiĩ ũthĩri wa matharaita ma kĩniukiria Isiraeli ĩtambĩte kũrũgamia tharĩkĩra ciayo. Gũtuĩka andũ mathi kwandamana maratũmĩrwo mĩkora njangiri na nĩ ana kaitũ marakorwo mabeto mbeca nĩ andũ arĩa maranyita thirikari ĩno ya Kenya Kwanza na nĩ ya one term. Kwenderia Kenya maski gwatuĩka nĩkuo kũrĩtũmaga ũragwo nĩ borithi. Tondũ mweri 25 nĩ tũracelebrate rĩ, twenda kwĩra Kenya arĩa mendagia maski mũtikanagĩe na guoya mũgoka. Mbia kaingĩ iria ciothe ikoragwo ikĩgera thimũ-inĩ yaku rĩ, citikoragwo ci ciaku we wika, na kaingĩ itikoragwo ona cirĩ cia biacara. Tondũ ona nĩ ũgũthiĩ handũ mũndũ akwĩre ndehera kĩndũ kĩna. He matũra matarĩ na thitima, ũrĩa gĩtirĩ gũtirĩ thitima, ũngĩthiĩ harĩa Nyaturu hatigĩrĩrwo gacigĩrĩra kamwe harĩa ũguo Nyaturu gatirĩ na thitima. Tongoria twathurire rĩ, ona nĩ tũkinyaga ihinda tũkerira nĩ tondũ wao. Barabara twathiĩ tũthiaga gwa kũng'ũ ithuĩ center ĩrĩa hakuhĩ na ithuĩ.
kũngiura tũtionaga gwa kũgerera. Thaa ithatũ cia rũcinĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Maobithaa a borithi mwena wa Mwiki gĩcigo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ Nairobi nĩ bambĩkĩte ũthuthuria wa njũragano ĩrĩa ĩratongirio mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 14 na ũhoro makĩria ugĩte mũirĩtu ũcio Abigail Wanjikũ arambire kũnyitwo kĩa hinya mbere ya oragĩtwo na njĩra ya gũthecangwo na kahiũ nda-inĩ oro ũndũ ũmwe na ngingo. Nĩ ngero ĩkomithĩtio nĩ mũingĩ makĩenda borithi gũikia ngono ekwĩrwo arĩa maratunyũkithirie Wanjikũ muoyo wake. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njuguna agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Nĩ mũingĩ mwena wa Mwiki Kasarani gũkũ Nairobi hwaĩ wa ira rĩrĩa maraumũrũrũkire magĩkinyĩria kĩhoto kĩa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 18 na ũrĩa ũranyitirwo kĩa hinya na gũcoka kũragwo na njĩra ya gũthecangwo na kahiũ. Ni mtoto amemaliza form 4 last year. Imagine huyo mtoto ametoka kupelekea mama yake chakula hapa kwa mama yake anauzaga hapa sausage hapa nje kwa barabara. Jude Muchoki nyina wa mũirĩtu ũyũ agĩtarĩria mwarĩ arakoretwo amũtwarĩra burana wĩra-inĩ wa mathaa-inĩ ma thaa 2 ũtukũ wa gũkĩa mũthĩ wa ira na thutha wake kũhinga wĩra na kũinũka mathaa-inĩ ma thaa 5 nĩrĩo aratũngirwo nĩ mwĩrĩ wa mwarĩ wake. Nilikuwa nimemwambia niletee sweta kwa job. Sasa kuja tukaongea akaniambia akasema ataenda kwa nyumba, nikamwambia ni sawa. Mimi nafunga job saa 5. Venye nirudi kwa nyumba nimpata kama amelazwa huko chini kama ameuawa. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene aikari mwena ũyũ magĩthingata maabithaa ũgitĩri mwena ũyũ kũigĩrĩrĩka na kũgacĩrithia mĩriũngo mathaa-inĩ ma utuku. Mtoto anatoka hapa saa 2 ya usiku kuletea mama yake chakula. Mtoto mdogo, mtoto hana shughuli na mtu. Afithaa wa rũhonge rwa ũtuĩria Kasarani nĩwe Alois Mboya atarĩire Wanjikũ arathecetwo na kahiũ maita 5 nda na kamwe ka ngingo, kahiũ karĩa karacokire kuonekana nyũmba-inĩ ĩyo. Oroho akiuga nĩ aragũthĩtwo na rũgĩo kĩongo ona ruo rũrĩa rũrĩkĩtie kũiyũkio. Rĩu maabithaa a borithi mathiĩte na mbere na gwethana na mwĩkũĩrwo wa ngero ĩno kũrĩa mwĩrĩ wa Wanjikũ naguo ũthamĩirio mocarĩ-inĩ ya thukuru wa Kenyatta. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Mwiki Kasarani gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Tũthiĩ Kĩrĩnyaga kũrĩa nakuo igongona rĩa ũthoni riuma rĩtabanio ũmũthĩ mwena wa Rwambiti kũrĩa ngũrano gĩcigo kaunti-inĩ ĩyo ya Kĩrĩnyaga nĩ rĩtĩrĩtio kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara na mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 22 ũrĩa tatawe ũkũrehaga rũracio no ũragũthirwo nĩ ngari hwaĩ-inĩ wa ira na gũkua hau. Brian Mũrĩithi ararangirwo nĩ rori itũũra-inĩ rĩa Gakuo barabara-inĩ ya Kutus gũthiĩ Samson Kona akĩinũka thutha wa gũtũmwo nĩ gukawe Daniel Gacokia kagũra indo cia thitima mwĩrĩ wake wĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya Kĩbugi. Rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Aba nĩ accident yoneka ya mũndũ wa nduthi akunĩtwo nĩ rori ekumĩte Kutusi no nĩ arĩkia gũkunwo nĩ rori no nĩ ũrĩa tũtarĩ tũramenya kana nĩ rori ĩna mahĩtia kana nĩ mũndũ wa nduthi ũkiuma Kutusi ũthiĩte Samson Kona. Aca maroneka wa nduthi ekumĩte Kutus athiĩte Samson Kona nake wa rori ekumĩte Samson athiĩte Kutus. Mwanake nĩ aramenyeka nĩ wanakũ nĩ wa Rwambiti na no rori ĩtiramenyeka nĩ yako. Daniel Gacokia wa Shem betwa Rwambiti vandu betagwa ngorano gukawa Brian betagwa Brian Mũrĩithi na mĩaka 22 ndabũrĩrwo thimũ nĩ kamwanake kanjĩra teng'era ngava tondũ nĩtumanaga cere mũciĩ tumana ũthoni ũgũka kua mũirĩtu ũrĩa mũnini kũ nyina wake. Rĩu tũgĩtarica maũndũ hĩndĩ tũrarĩkia hema rĩu nĩrĩo ndabũrĩrwo thimũ nderwa nyambe ndeng'ere ndĩnerwo nĩ ndũĩ ndoka kũmenyera gũkũ nani. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atanyĩtwo gwĩkĩra kĩrore ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka ũyũ thutha wayo kũhĩtũkio nĩ ya mbunge kiumia-inĩ gĩkĩ. Hĩndĩ ya mbunge nĩ maratabanirie mogarũrũku harĩ icunjĩ imwe cia ndereti ĩyo iria irakoretwo igĩtetio nĩ ya Kenya na mũno makĩria ahũri a biacara. Kĩmwe gĩa icunjĩ iria mbunge marathengirie nĩ gĩa gwĩtĩkĩria rũhonge rwa kũngania magoti bũrũri-inĩ KRA kũheo hinya wa kũngania riboti cia maũndũ kĩũmbe na mathiri cia marĩhi ma thimũ
thimo nĩ mwerekero ũtũgĩrĩtio nĩ ahũri biacara gĩcigo-inĩ kĩa Moro kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, makiuga gĩcunjĩ kĩu kĩrarĩ mũigua mũnene harĩ ũgacĩru wa biacara ciao. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2025 ũrahetũkirio nĩ nyũmba ya icirĩro thutha wa icunjĩ imwe iria irarĩ watho-inĩ ũcio kweherio, iria irakoretwo igĩtongio ũregani mũnene nĩ ya Kenya. Gĩcunjĩ kĩmwe arĩ gĩa gwĩtĩkĩria rũhonge rwa ũngania wa magoti bũrũri-inĩ KRA kũheo hinya wa kũngania riboti cia thiri cia andũ kĩũmbe ciĩgiĩ marĩhi na njĩra ya thimũ. And we agree with the members of the public that this particular provision be deleted. It goes against our constitutional right to privacy and goes even against our other laws on data and privacy. Riboti ĩrĩa iratemanirio nĩ kamĩtĩ ya kĩgĩna ĩrĩa itongoragio nĩ mũmbunge wa Moro Kuria Kimani oho nĩ ireheririe gĩcunjĩ kĩa watho kĩrĩa kĩrendaga gwĩtĩkĩria KRA kũngania ndũmĩrĩri cia thiri cia marĩhi na njĩra ya thimũ kũrĩ ahũri a biacara. Kamĩtĩ ĩyo ĩraugire Akenya nĩ marĩ na wĩyathi wa kũiga thiri ciao kĩũmbe na cia mawĩra mao, na koguo gũtirĩ mũndũ abatie kũingĩrĩra wĩyathi ũcio. As members of that opinion say aye. Will those of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Ahũri a biacara nĩ matũgĩrĩtie kweherio kwa icunjĩ icio, makiuga nĩ cingĩraritũhirie makĩria ũhũri wa biacara bũrũri-inĩ. Kũngĩragĩire na panic, andũ manjie kana ahũri a biacara manjie ku demand wenda kũgũra kĩndũ gũkũ gwakwa ndehera thio withdraw ũndehere cash, na koguo rĩ mangĩra disruptire a very thriving sector kana ũndũ ũkoretwo ũgĩtwara wega mũno wa andũ build relationships ya suppliers na andũ arĩa marendia matuka kana mahardware na mabiacara marĩa mangĩ mothe mekuo. Mbia kaingĩ iria ciothe ikoragwo ikĩgera thimũ-inĩ yaku rĩ citikoragwo ci ciaku we wika, na kaingĩ itikoragwo ona cirĩ cia biacara, tondũ ona nĩ ũgũthiĩ handũ mũndũ akwĩre ndehera kĩndũ kĩna no agũtũmĩre mbia thimũ-inĩ yaku, na mbia icio koguo we ũrĩkoragwo ũkĩrengwo igoti, no mbia icio ciuma cia gũteithĩrĩria mũndũ kana mũrata. Magĩthiĩ gũthondeka watho wothe reke mambaye gũka kwĩ mũingĩ mambe marore watho ũcio nĩ ũgũteithia andũ arĩa mamathurire kana nĩ kũmahinyĩrĩria. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, ni njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Mtoto wangu ameenda hivyo. It is not true. He did not hit his head against the wall, but that is the report that we had from the word go. I tell my apology on behalf of the National Police Service because of that information. We will equally protect citizens from rogue police officers. Niwo natha ici ndĩraria rĩ ndiũĩ kana rũciũ mũkareherwo nĩ media yakwa mwĩra mũndũ ũrĩa ũraragia rĩ nĩ arathire, koguo rĩ harĩa tũkinyĩte tũtingĩtĩra gũkorwo tũrĩ andũ a Kenya. Rĩngĩ ta mwanake ũyũ ũrarathirwo na maci rĩ nona ndararĩ na kĩndũ angĩ affect mũthigari nakĩo. Why are you killing our children? Kwa nini unaua watoto wetu? Unatulia watoto kwa nini? Unatulia watoto kama nini? Right, thirikari ĩthiĩte na mbere gũtũngio mbũkĩrĩra ya Kenya nĩ ũndũ wa kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na andũ arĩa maramĩruta mahĩtia ciĩko cia njũragano, ũnyitani wa mĩgwate na gũikio ngono nĩcio ngero iria iratũngia Kenya nĩguo kũmaguoyohia kũruta thirikari ĩno ya gatano mahĩtia, na maobitha borithi nĩo makoretwo makĩhũthĩrwo gũkinyanĩria ngero icio iria icambicũrĩte mwĩhoko wa Kenya harĩ honge cia ũgitĩri ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩthũi wa Wairimũ arata. Kiumia gĩkĩ gũkoretwo na ndereti ya gĩkuũ kĩa mwarimũ Albert Ojwang ũrĩa ũrakuĩrĩire moko-inĩ ma maobitha a borithi, na ndereti ĩno ĩtanahora ĩrakĩrĩrio makĩria nĩ kũhũrwo rithathi kwa mwonjoria ũmwe mwendia wa mask taũni-inĩ ya Nairobi hĩndĩ ya mũrũrũngano wa gũkinyĩra kĩhoto kĩa Ojwang. Ciĩko ici irĩ imwe tu gatagatĩ ka ingĩ nyingĩ iria thirikari ĩkũagĩrwo gũkorwo ĩtabanĩtie ĩkĩgeria gũkiria ahuhia coro na arĩa marĩ na mũrũgamo ngũrani nayo, nĩ ũndũ wonekete gũtihia ngoro cia
Akenya aingĩ. Kwenderia Kenya maski gwatuĩka nĩkuo kũrĩtũmaga ũragwo nĩ borithi. Tondũ mweri 25 nĩ tũra celebrate rĩ. Twenda kwĩra Kenya arĩa mendagia maski mũtikanagĩe na guoya mũgoka. Na rĩu ndĩ haha nũngi hanie nĩ kũmaka ndĩramaka nĩ bũrũri ũyũ witũ harĩa ũkinyĩte. Nĩ tũrona bũrũri ũyũ nĩ mbara ĩrethwo. Na mbara ĩrĩa ĩrethwo bũrũri ũyũ tũtiũĩ ĩrethwo nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ. Hĩndĩ ya mũrũrũngano kaunti-inĩ ya Nairobi kiumia gĩkĩ nĩ kuonekire gĩkundi kĩa Nyanake gĩking'ethanĩra na arũrũngani gĩthaĩte na mĩtĩ ya macembe na kĩrakuruhanio na thirikari onakĩo na thirikari kũhũthĩra Akenya gũkĩrĩra Akenya arĩa angĩ no gũkũmithĩtio. Ũgakora anake aitũ no nguzi anake aitũ no mena maramari na marahũra gĩkũyũ kĩao. Rĩu niĩ ngamaka nĩ gũtukanio tũgatukanio tukamba tukaga kwenda bũrũri witũ tukaga kwamba gwĩtiria ciana citũ tukaga kwamba gwĩtiria bara ndĩrĩ mwago ona wamĩona. Naya nguzi ya maratumwo rĩ nĩ wenzetu na rĩu gũkinya 25 moke ona rĩ mako mwena wa thirikari ona nĩ tukamakani gũtingĩtuĩka ũrahũra mũkenya mwenzako na nĩ kũhinyĩrĩrio tũrahihinywo biũ. You have to understand, use your common sense by the way goons. Ona thirikari ĩgĩũkagĩrĩrwo nĩ ciĩko ici ayuthi arĩa marahũthĩka gũtuthũra ngahĩha onao nĩ moritio kwĩyenda na kwenda bũrũri wao. Ũrarĩhwo ũkoraga mũrũ wa nyũkwa wamũragĩra kĩ ũkũheo 200,000 ũgekĩrwo nduthi maguta no ndũracoka kũmenya atĩrĩ at the end of the day ũkomithia mũrũ wa nyũkwa na no ũgũcoka mũhuko waku. Koguo andũ acio maramũrĩha rĩ nĩ mũbatiĩ kũmamenya. Igũrũ wa mothe thirikari nĩ ũrĩtio gũtĩĩa wĩyathi wa Akenya wa kwĩyaria. Inoro FM de kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Inoro rũcinĩ. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũgĩthiĩ na mbere mũingĩ na atongoria nĩ ũrutĩte maita ikinya rĩa kũhũthĩra ikundi cia mbeũ njĩthĩ kũharagania na gũthatia mĩrũrũngano ya thayũ gũkũ Nairobi na kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Atongoria moigĩte nĩ kĩeha kũhũthĩra mbeũ njĩthĩ acio oro rĩrĩ kũrĩ na borithi arĩa mathukĩirwo wĩigĩrĩrĩki wa kũrangĩra arũrũngani. Moigĩte ikundi icio irathugundwo nĩ ũgwati mũnene kuona cia kũgarũrũka na kwanjia gwĩkuruhania na ciĩko cia wĩkinaĩ matũũra-inĩ matiganĩte gũkũ Nairobi matukũ-inĩ maroka. Nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Kirinyaga Johnson Mũrĩithi waranĩirie na mũingĩ ũndũ ũmwe na atongoria. Ni mabubu digle huko venye kuna kaa digle huko ndio bana John moshi tunguni moshi hata tuone tasuoni saa hii ni mola kwa hivyo sasa inabidi unaritalia juu hawezi kupiga bubu au maintain hata unasikia hata Iran waliretaliate jo. Nĩ mbeũ njĩthĩ na mũrũrũngano mwena wa Nairobi ĩkĩmenereria kũragwo kwa Albert Ojwang na ĩkĩenda gũtiga wĩra kũimana kwa mũnini wa mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ nĩwe Eliud Lagat mbere ya kũng'ethanĩra na Patroni ĩrerĩkana nĩ ya kũrĩvuna yarĩ na mĩũthĩ. Ũndũ ũrũmenererio na njĩra nene aciari kuma kaunti ya Kirinyaga. Tibati gũthira thimbo na ningĩ mũtongoria amenya gwake ndĩiguaga nĩ atige kũhũthĩra ciana citũ ũru gũciĩbeaga tarimbo ithika bũrĩ andũ tondũ ũguo nĩ ũru mũno tondũ ciana nĩ mbũtu thaa ici nĩ itirĩ wĩra wa kũruta. Ciana itiagĩrĩirwo kuona thimbo tondũ andũ acio nĩ haki yao gũkorwo makĩrũrũngana nĩ ũndũ ũmwe ciao na ta thirikari magĩrĩirwo gũkorwo makĩrũmbũiya ciana icio. Ciana icio nĩ thomu na nĩ ciana ciao na nĩo mathomithirie na nĩ thomu mũno nĩ matige gũciĩtigĩra na cire gĩthomo kĩingĩ kũmakĩra. Ona atongoria kaunti ya Kirinyaga magĩtongorio nĩ mũnini wa speaker thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga ũrĩa nowe MC wa Mũtithi Njinaro na Mũjamumo nĩ mamenereirie gĩko gĩkĩ. Bũrũri ũyũ nĩ ũkwenda ũmenye andũ rĩrĩa marathiĩ gwĩtia haki yao makĩandamanaga ĩyo nĩ haki ya kĩkatiba. Rĩrĩa andũ marathiĩ kwĩ express kuga nĩ mahĩtĩirio, ciana nĩ ciũragirwo, ciana nĩ abductirwo, mbei ya mũcere ti njega ta gũkũ Mwea, thitima nĩ ciagire, mandawa nĩ ciagire, thirikari makamenya nĩ raia ĩretia kĩhoto kĩa. Ũhoro ũyũ wa gũtuĩka andũ mathiĩ kwandamana maratũmĩrwo mĩkora njangiri na nĩ anake aitũ marakorwo mabetwo mbeca nĩ andũ arĩa maranyita thirikari ĩno ya Kenya Kwanza na nĩ ya one term magoka makoiga bagathi makahũra ciana citũ. Nĩ tũrakemea ũhoro ũcio na njĩra nene mũno. Agĩrĩirwo gũtĩkĩrwo action tondũ rĩu mũndũ ũrĩa wothe ekũnyitĩkana kana aramenyeka wara sponsor kana akarĩha anake makahũre andũ arĩa angĩ na rĩtwa rĩa gunzi mũndũ ciagĩrĩirwo gũkorwo agĩkuĩrwo hatua. Ona mũjumbe wa Ndia Tebere Peter Karenga na mũjumbe wa Ndia Ngariama nĩwe Mũrĩithi Kĩbenga nĩ maraugire kwĩna bata mbeũ njĩthĩ korwo ĩkĩbeo ũgitĩri hĩndĩ ĩgakorwo ĩgĩka mĩrũrũngano kiumia twerekeire. Mũga marakorwo makĩruta mũthenya wa ira thĩinĩ wa itũra rĩa Gathigiri hĩndĩ ya mathiko ma nyina ma MC
muciĩ wa Gathigiri nĩwe Benson Ngahu. Nĩ ũru mũno president ena guoya na nĩ ũru mũno njĩra ĩyo o ĩrĩa akanagia hĩndĩ ĩrĩa etagia kura akauga ndageka ũguo. On 25th maka celebrate one anniversary kuma agency moragwo kwa ũgitĩri na mareke ma demonstrate nĩgetha nĩ tondũ nĩo monanirie atĩ marĩ na power na nginya president nĩ egiriwe na akĩgwethia finance bill na akĩruta cabinet yake. Riboti Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũreithi. Tũtirĩhĩre nja ya bũrũri kũrĩa thirikari ya Iran yugĩte ndĩkwambĩka mĩario ĩgiĩ ũhũthĩri wa matharaita ma kĩniukiria nginya rĩrĩa Isiraeli ĩrĩamba kũrũgamia tharĩkĩra ciayo. Minista wa maũndũ ma nja ya bũrũri thirikari-inĩ ya Iran Abbas Araghchi no arahianirie ũhoro ũcio thutha wa mũcemanio na maobitha anene kuma thirikari-inĩ cia gĩtarũ kĩa Rũraya mũciĩ-inĩ wa Geneva. Ĩrĩ nake mũrũnawe kuma thirikari-inĩ ya Isiraeli Eyal Zamir oigĩte no megũthiĩ na mbere na tharĩkĩra ciayo, akiuga nĩ hĩndĩ maregĩta wega kũng'ethanĩra na Iran. Mĩario ya minista acio erĩ ĩninĩte mwĩhoko wa mbara ya gũkinya mũthia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Mĩtuthũko mĩnene ya bomu ĩkĩiguĩka hakuhĩ na mũciĩ mũnene wa Tel Aviv kũrĩa bũrũri-inĩ wa Isiraeli. Riboti yo kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Isiraeli nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro rũcinĩ thaa ithatũ na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngũndũka na matemo na ciahanda thaa 4. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Keroko kehorero thimo kerwa mami wito ne boroaru kero derede kana mosie narwa dware pesa na yenyambe toke nekaba gayo kera thima modo mwe wanyo beno ya mami wito negega hedere amabena moka tamaya aga kunekaga togatiga kona nagererio datara kamusaraga kwa haria nemagia ona nigatidigananga ario nare ya maito no kuhaso wehoko bitu no hegai nikabaga yokera thima modo mwe wanyo beno ya mami wito negeda hedere amabeda moka tamaya aga kunekaga togatiga kona nagererio. Hello? Hello? Sasa ni aje? James. Kwerwo atia? Aja gutire na uru. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inooro. James. Njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inooro. Ndika nĩ tondũ wa network ndirakũigua wega. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inooro. Rĩu nĩ ũranjigua? Wĩ mwena ũrĩkũ James? Ate? Ndakwĩra njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inooro. Nĩ ũranjigua rĩu? Rĩu nĩ ndĩrakũigua. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Gĩtare. Wĩ Kitale? Kitale kaĩ Inooro nĩ mũtũnyitaga Kitale na njĩra njega? Ate Gĩtare gwĩka atĩa? Nĩ mũtũnyitaga na njĩra njega? Wega biũ. Nĩ ũkũingĩrĩte kware mbeca? Nĩ ngũingĩrĩte. Thaa cigana? Ingĩririkana ta thaa 2 ũguo na kĩndũ. Okay, wĩ Kitale ha? Wĩ Kitale handũ hetagwo Sirĩndĩ. Sirĩndĩ? No ndĩ hau thĩinĩ handũ hetagwo kĩrĩa Namkoi. Wĩ hakuhĩ na Kĩũngani? Kĩũngani? Ingĩkwĩra tondũ na niĩ ndĩ mũgeni area ĩno.
muciĩ nĩ Njoro. O ndũikarĩte mũno kuo? Aca ndikarĩte. Kũu nĩ wĩra kana nĩ atĩa? Ndĩrarugĩra andũ keki. Ngamenderio na rĩu nĩ gũthiũrũrũkia ndĩrathiũrũrũkia kwendia. Wendagia keki? Ngaruga ndĩna oveni. Wĩna oveni? Tondũ kwanyu auga nĩ Njoro. Nĩ Njoro kũrĩa Rare. Ũtanathiĩ rĩu kũu ũrarĩ Njoro kana ũrarĩ kũ? Ndũkĩ muciĩ nĩ Njoro. Ndaigua ta uga ndũikarĩte mũno kuo. Ndikarĩte. Ũrarĩ kũ mbere Njoro? Njoro nĩ kuo muciĩ kwa mwanake ũrĩa ũtangathaga ũgwĩtwo Robert Maina rĩ. Nĩ jirani yakwa. Nĩguo ndĩrakũria mbere ya ũthiĩte rĩu kũu ũrĩ kũrĩa Kitale rĩ. Ũrakoragwo Njoro? Ndĩrakoragwo ndĩ Njoro muciĩ. Nĩ hega mũno. Atĩ rĩu hau Robert wa Maina nĩ jirani yaku? Jirani yakwa haha kwa haha. Angĩkorwo nĩ arakũigua nĩ rĩu we nũ? Rĩu rĩtwa rĩrĩa njũĩkaine kũu njĩtagwo wa Mwangi. Wa Mwangi? Ona mathoma na mwanake wakwa. Wa Mwangi? Rĩu wa Mwangi rĩ? Wa mbere ndamba gũgwĩta tondũ nĩ wahotana ciringi 100,000. Na nĩ ũkũingĩrĩte kware mbeca. Haya tũgĩcoke tũke atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩ kũrĩa Rare Njoro rĩ, nĩ ũrarugaga keki? Nĩ ndarugaga no ndarĩ na kũrĩa gwĩtagwo kĩrĩa na kũrĩa mairo 6 kũndũ gwĩtagwo Kabati. Warĩ na hau Kabatini? Na kuo kũu no ũrugĩire? Na kuo kũu nĩ ndugĩire rĩu kũu gũkĩrehe kũmenya rĩu ndĩ gũkũ Gĩtarĩ. Kwarehire kũmenya nĩkĩ? Kwarehire kĩenji mũtĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa kwaga cikaga gũthiĩ. Igakorwo itirathiĩ na njĩra njega? Warugagĩra gataũni karĩkũ harĩa mairo 6? Ndarugagĩra Kabati House Center. Hetagwo Kabatini? Kabatini. Hau nĩho warugagĩra? Na hau magwĩtaga atĩa? Rĩu hau naho ndaikarire mĩeri 3. Mĩeri ĩyo 3 matiakũmenyete rĩtwa? Matiamenyete. Rĩu ningĩ ũrathiĩ Gĩtarĩ? Rĩu ningĩ ndĩ Gĩtarĩ. Nĩ maroyanga kana kũrathiĩ atĩa Gĩtarĩ? Nĩ maroya no ti kuoya ti biũ tondũ gũtirĩ na mbeca. Ona mĩena ĩyo no kũgarie? No kũgarie kwagĩraga hĩndĩ ĩrĩa kũragethwo mbembe. Na rĩu nĩ hĩndĩ irĩ mũgũnda? Na rĩu nĩ hĩndĩ ciragĩthuka. Nĩ ihana ta ciĩkĩte wega? Mbembe ciroka wega mũno gũkũ. Nĩ wega mũno, geithia mũndũ ũmwe o harĩa ũngĩenda kũmũgeithĩria rĩ. No ngeithirie mũndũ ũgwĩtwo Mũcoma hau mairo 7. Yes. Na ngeithie mũndũ wĩtagwo Sadamu kũrĩa Rare. Na family itũ hau hakuhĩ na wa Sadamu. Nĩ hega mũno mũno mũno. Kĩrathimwo kawĩra karotherema. Nĩ wega mũno mũno mũno. Atĩ wanjĩra haca andũ magwĩtaga ũ? Kũu Rare? Wa Mwangi. Wa Mwangi. Asante sana, nĩ wega mũno mũno mũno. Twakorwo tũkĩaria na wa Mwangi, na wa Mwangi arĩ kũrĩa mwena wa Kitale. Na ndĩrakwĩra andũ nĩ mehang'irie tondũ rĩngĩ wahota gũkorwo rĩngĩ ũikarĩte mũciĩ, rĩngĩ ona ndũreribariba na njĩra njega. Mũthuri ũcio nĩ atũhe matũra matatũ arutĩire wĩra, akarutĩra kũrĩa kwao, keki kagathi, agathiĩ kũrĩa Kabatini, keki kagathi, ona gwakinya hau agathiĩ nginya kũrĩa Gĩtare. Na Gĩtare ndaigua tarĩ na karĩtwa bani tondũ ngwĩciria nĩ na thĩinĩ handũ haretwo Sirindi na no aramĩetha. Rĩu nawe ndũgagĩtĩkĩre atĩ gũtũra ũkomete atĩ nĩ ĩgagũkora, ndĩngĩgũkora ona kũngĩthiĩ atĩa. Good morning. Thaa 2:27 nĩ nyendaga mũno kũmenya mũndũ wega, hatingĩaga rĩu mũndũ wa mũmenya. Robert wa Maina gwatuĩka nĩ neighbor yake, reporter wa witũ wa kũrĩa mwena wa Naikuru, mathoma na mwanake wake, na gũtingĩaga harĩ mũndũ wetwo Sadamu,
itaramenya ritwa riu ria kiumire na kuhihi tondu kwari Saddam Hussein na gukiri oro uguo riu ri ciatigara ndagika 28 bururi wothe wambe urugame njitanire ciringi milioni 1 ugwika atia nigetha wamukire milioni 1 no kuhinya star 272 star 1 hash ohane tari kuhura urahura wona weka uguo ahana tari kuhura urahura ni haguka ka prompt karia ugukorwo gikira pin yaku no korwo kiingira thiini wa draw ati thutha wa ndagika 28 no ukorwo ukihotanira ciringi milioni 1 karra. Good morning. Rwimbo ru ni gukoretwo ndanjia kuruthaka ni rwimbo rwega muno ati ni kaba Ngai hangikinya handu urathime mundu umwe wa nyumba itu ni kaba hangikinya handu. Keroko kehorero thimo kerwa mami bitu ne boroaru kero derede kana mosie narwa dware pesa na yenyambe toke nikaba gayo kera thima modo mwe wanyo beno ya mami bitu negega hedere amabena moka tamaya aga kunekaga togatiga kona nagererio datara kamusaraga kwa haria nemagia ona nigatidiga nanga ario nare amaito no kuhaso wehoko bitu no hegai nikabaga yokera thima modo mwe wanyo beno ya mami wito negetha hedere amabena moka tamaya aga kunekaga togatiga kona nagererio Nairobi ando maugaga neitho toku gwito bimbo ciage sagi cia mbere nĩ citũ na ende kuona fea no gĩthĩna nĩkaba Ngai ũkĩrathima mũndũ ũmwe wa nyũmba ĩno ya mami witũ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mathĩna moka tamaya aga kunekaga togatiga kona nagererio witikio Ngai nĩguo tũtũragia atĩ gweterera ti kũinaina kũrĩa ũru gũtigirio karĩa wega gũkoma ũru gũtigirio kome wega nĩkaba Ngai ũkĩrathima mũndũ ũmwe wa nyũmba ĩno ya mami witũ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mathĩna moka tamaya aga kunekaga togatiga kona nagererio
mane kabanga yungirathima mundu umwe wa nyumba itu nigetha ona riria kungituika mathina nimo maya mathina ni maingiha ugakorwo ugikunikaga. Good morning. Ni thaa 3:33 ni hari mundu umwe na ni wakiri urathire igoti-ini na arathi igoti-ini arathitanga mubunge umwe arauga mubunge uyu na ndireciria riu akiuga mubunge ucio arugamireire abunge othe thiini wa Kenya na angi magavana na angi a mithemba iyo ni arahetia gitumi kiria kiratumire ge mubunge uyu ni arahetia ni tondu wona ogo ni undu wekwa wa CDF ogo ni barabara thukuru kana ona kindu kingi kirakorwo gigiakwo kiria gikoretwo kirugamirirwo ni kiria gitagwo National Government Constituency Development Fund NGCDF ni arakorwo agikira bisa yake na maritwa make na ringi hihi nginya logo yake na nginya saini yake kana nginya uria endaga kuga kamwario karia kagwetagwo ni mundu agakorwo ni arekira bisa-ini no wakiri ucio arauga ndagirirwo ni gwika uguo tondu mbeca ici tiwe oheanite ni wira ni mbeca cia thirikari itakiwe kana hii kwanyu ni wonaga uguo na we hii mawoni maku ungiumona atia. Andu aya ni magiriirwo ni gukoragwo makiandika ati uguo nginya ngari ingi ni irabrandwo na mbeca cia thirikari. Riu uyu akauga ati bisa ringi ona saini yake ringi kaundu kangi orogothe kana hutania na mbeca cia muingi gatiagirirwo ni gukorwo gakiandikwo. Ino ni ndeto ingikorwo iho na ndiukwana kwanyu ni wonaga uguo na we hindi wona uguo wamiona na maitho ria mbere ri igustrikaga igakwira atia ni kwiraga hari undu hihi hagikorwo hataraingirana. Ucio ni wakiri umwe urathitangire mubunge umwe na njira ya muthemba ucio. Good morning. Thaa 3:35 ndagika ni 35. Wenda githari kiega mucamo mwega Roycom Choose Mix niyo dawa yaku ithondeketwo na indo cia gwikira mwiri hinya na irio ciaku ikagia na thufu mwega. Roycom Choose Mix, pika kama wewe. Good. Ni kuri hindi gukinyaga handu andu magakorwo ni maretia kihoto kiao na ni nguritio ro haria kabere dio ni atia ungiuga we gwikwo bururi-ini uyu tondu ni harakinya handu ukaigua ati birithi mundu ni anyitwo ni aikio na ni agererwo ngero kuo. Angi ni guthiaga handu ugatuika ni waikio thero na hindi yo waikio thero ndunerwo wandikithie kiria giothe wina kio no gitige haria OB-ini uikagio wina cio gakora mikora yandikitwo kuo ni borithi igagutunya. Ni kwana korwo nginya hindi no thirikari ino ikwe yaingagira ni gwatuikaga wona yaingira borithi ni kwamba gukorwo ikimurikwo muno na borithi kumurikwo muno ni ta kuga nginya uniform ni gucenjio nigetha guthio no kuonania uhoro ucio wa borithi ni wagiriirwo ni waroragwo kana ni undu wa bata muno. Hari mundu mwe augire ati if the police break the law, borithi ngibunja watho gutire watho tondu nio makoragwo enforce watho, nio matigagira watho ni wafuatwo, koguo mangiuna watho gutire watho. Riu haha ni hakwenda hakirorwo kuringana na mawoni makwa gutikana iguike mundu ungi wakwira moko-ini ma borithi, especially angikorwo ndagwithaite na angikorwo hihi thiini wa ruhonge rwa borithi. Wenda githari kiega mucamo mwega Roycom Choose Mix niyo dawa yaku ithondeketwo na indo cia gwikira mwiri hinya na irio ciaku ikagia na thufu mwega. Roycom Choose Mix, pika kama wewe. Ndakwira riu ni ndagika 18 uhotani waku ngorwo ngiwanirira. Ni kuga ati thutha wa ndagika 18 uhotani waku ni ngwanirira bururi wothe wa Kenya ukiguaga na njira nguhi. Riu ndakwira oya thimu yaku uingire haria uhane tari kuhura urahura, wahana tari kuhura urahura, uthie hari *272 *2
1 hash star 272 star 1 hash. Wona warikia gwika uguo riu no kuga mugire wa wetereri nigetha hiyo gikone wewe na munyaka ngoro ngigwitira ciringi milioni 1. Ni kuri andu nao magutarire muno na ringi aigirwo kawira ringi ndagikarora wega muno makiria atumia akaharia. Karaja David akiuga niyo kuoya rohio. Roro rwitagwo kioefa ngaruinitwo ni Karaja David na njira nguhi wona gwakinya hau no ukorwo ukioya rohio. Ni wega nguririkanie undu umwe ati muthenya wa rucio Tainoro FM ni tugakorwo tuthiete nginya mwena wa Kirinyaga. Hitongo ri Kirinyaga no ri mwena wa Gicugu. Reke tukorwo tukigoca Ngai, reke tukorwo tukiingira kanitha nigetha tukorwo tukimuthathaiya tondu nima niwe munene gukira aria angi othe. Tugagikorwo kuria Kanju haria mwena wa Gicugu na kuu nikuo tugakorwo kanitha-ini wa ACK. Wewe Kanju kanitha-ini wa ACK kuu nikuo tugakorwo turi na nitugakorwo tunyitanire amemerekia othe ona nie ngakorwo ndi umwe tigana makorwo mari wira ona ni ngakorwo ndi hau ta mumemerekia nigetha tunyitanire nawe andu akuria Gicugu kuria Kirinyaga ni kuria mwena wa Kanju kanitha wa ACK. Ndureke tunyitanire hau na ngurie ii no korwo wina mutoka na ungikorwo wina mutoka ri ni wega ngwire ati kwina app itagwo WeGo. Hane hari ungikorwo ukiingira thiini wa app iyo nake mundu akorwo ni arakohe wira ringi wira wi wa ngari nene kana wi wa ngari nini na ni wega wiyandikithie thiini wa app ino. Kwiyandikithia thiini wa app ino uguthie haria hari Play Store, wathie thimu-ini yaku uthie Play Store kana App Store download app itagwo WeGo. WeGo ni WEEGO. Ningi no uthie haria hari thimu yaku SMS 20425 SMS 20425 utume kiugo WeGo na ni ugugikorwo ukinyite haria ho na maundu maku ni magukorwo namo maikarite wega nigetha nawe ukorwo ni ukukorwo ukiona wira. Na reke njuge maundu ni mahuthire kuri andu mategaga ona kuri ndi gwatwikaga irima riri ni ria ngari cia kundu fulani yani cia bari fulani ta Nairobi ukaigua riri ni ria andu akuna na ndungitwara ga taxi gaku hau ndungitwara lori yaku hau no ri ungi download app ino ya WeGo uritagwo wira uri oro hari uri. Angikorwo ni nyama, boco, mboga ona kana githeri, Royco Mchuzi Mix itumaga irio ciaku ikagia na mucamo mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Yes, thutha wa ndagika riu ni 14 niguo ugukorwo ukihotanira wiogeretie. Uririkane wahota kugeria na wage kuhotana no ndungikihotana utageretie niguo ngwitanira ciringi milioni 1. Urendwo tu kuingira thiini wa thimu yaku uthie haria hari uhuraga thimu uhinye star 272 star 1 hash. Riu ni waingira thiini wa draw uge mugire wa wetereri ogo muthenya ni waku ugukorwo ri waku. Rwimbo na ruo rwitagwo kioe rohio. Kwaigira wira wothe mwaria na rataku orareaga mikawaine ndongiakia mwaki kioe vanga ndario thio karemie macamba-ine kioe vanga muthea batithagia wiririte yarariganirwo mbere itana kwaigira makara orainyarite ni kuremia mabuti kwando agatarukirwo nginya konago nguo cia thiine kinya wetha nguo ya kumera bara mokaga kioe vanga
ndario thiokaremie macamba-inĩ kĩoe banga mũbea batithagia wĩrirĩte kana tega tũgũ Milone igakeme na idemyokereria yareka kuma ekemera no nginya yemeria azandi abundane kyoera gomane mateke kyoe banga ndario thiokaremie macamba-inĩ kyoe banga mũbea batithagia wĩrirĩte katangethonoka ũkĩnjĩra ndũrĩ na tumbe ũrenda tumbe kũthiĩ kaoe kũrĩa rataku wale moikareni nengothie kũrĩa kwa maitũ tiga kũrakara ya kwĩethera ndĩrĩgore kĩoe banga ndario thiokaremie macamba-inĩ kĩoe banga mũbea batithagia wĩrirĩte kana gatue buri kana tia mũtigo yathia karĩme Korire nginya tumerie matatu bara okenje makara na niendo harage matatu bara kinya tonebia tegorere mũgũnda andũ kĩoe banga ndario thiokaremie macamba-inĩ kĩoe banga mũbea batithagia wĩrirĩte gotire kũnjĩra makara ndũngĩhota kwendia kwamũkĩra mbia na kone mũndũ marĩa arenda ndũkandũkĩrimũ ndarigotire wakitoĩ Kirembia Nairobi uraraga mbaga tonyo kyoe banga ndario thiokaremie macamba-inĩ kyoe banga mũbea batithagia wĩrirĩte eti yekwawoka kanothie mĩgaa kyoe banga ndario thiokaremie macamba-inĩ kyoe banga mũbea batithagia wĩrirĩte kyoe banga ndario thiokaremie macamba-inĩ kyoe banga mũbea batithagia wĩrirĩte akĩkwoe gũkũrega gũkũrega kawa kanoria mũkũrũnyũ yes ũraigua gatũngũ ati kĩoe banga mũbea batithagia wĩrirĩte rwĩmbo rwega mũno na nĩma abatithagia wĩrirĩte tondũ ũtangĩkorwo ũkĩrirĩte mũbea nake hihi no agĩkorwo atakũnyitanĩra nawe ngona thano iragĩthiĩ ikĩhanda wega thaa 4 yatigaria ndagĩka 14 Kwendaga unyandikire kugera 22989 ujire nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rwega ũngĩenda ngorwo ngĩgũthakĩra mahinda-inĩ maya nĩ rwĩmbo rũrĩkũ ũngĩenda ngorwo ngĩgũthakĩra mahinda-inĩ maya na nĩ ruo ngũthaka ũkũndũmĩra kugera 22989 na ngwendaga gũthaka rwĩmbo rwa Cũcũ wa Ngomongo ndiũ nĩkĩ ndĩraruona haha rwa Cũcũ wa Ngomongo rwĩmbo rwega mũno mũno rũinĩtwo rwĩtagwo Cũcũ wa Ngomongo ndiraruona itakĩũĩ nĩ rũrĩkũ kwenda ngũthakĩra njetereire SMS yaku Cũcũ wa Ngomongo nĩ niĩ nĩruo ngwendaga no rĩu tondũ ndiraruona ngwamba gũthaka rũrũ rwĩtagwo He Ũhoro rwa mwarimũ James Ipogwa rwĩtagwo He Ũhoro ũkĩnyandĩkagĩra SMS ndagĩka ici itigaire nĩ rũrĩkũ ngĩenda kũigua rũgĩũka nĩ rũrĩkũ ngĩenda kũigua ngĩgũthakĩra tondũ rĩngĩ hihi Ujikaga man
roho rwimbo rwega muno rwa mwarimu James Bogwa nĩ ndona rĩu nyingĩ biũ ranjĩra ngorwo ngĩgũthakĩra na nĩma nĩngũkorwo ngĩka ũguo. Rwimbo rũu wanjĩtia mũthuri ũgwĩtwo Wanderi wa Gĩcoho. Wanderi wa Gĩcoho nĩ wa kũrĩa gwitũ Kangema itũũra rĩa Ndani ndiraruona. Rwimbo rũu ndetio nĩ Wanderi ndiraruona. Harĩ mwarimũ Gacanja nake rũrĩa aranjĩtia bado ndiraruona. Ĩkaĩ harathiĩ atĩa? Tiga tuonekana rũu nĩ rũgũthaka. Ndirageria ukorwo ngetha muhotani no ndiramunyita nginyagia mahinda-inĩ maya no ngũthiĩ na mbere na kũmwetha no nĩ njũĩ ndagĩka ici nĩ mũnyitu report yake kũringana na ũrĩa ĩhana
ndirageria gwethana nake no ndirakorwo ngimunyita. Thaa 4 yatigaria ndagĩka 3. Utige guthimagira wendo ona kaiyuri unyinagia gicande atia ta mwana wa ndigwa kana tari wenda ciarĩirwo ũnyamaragie anie nĩnjũĩ kuma ciaro ndũrĩ warigwo itherũ nĩ mwana aketiganie mami wanyu nĩ mũthomi nake thoguo taguo naigwo kĩonoko-inĩ ndũĩ itherũ nĩkĩ mwendwa niĩ nĩnjũĩ wĩ mũthomi no nĩ kwĩra mũhunjia wanyu atũnyitithanie ega gũtũnyitithania ngũnyua marathioni wona twakinya igũrũ akarĩio meia makwa we maita meigua rĩo kĩa mbogo nĩgua ngĩigua ndĩ mathane ndakandorie nĩkĩ ndĩrona ta ũmenaga tondũ ndirĩ babo kariganĩrwo mũnyendi ngirabu nĩ njore nĩngwendete na gĩkũyũ na ringiona ndakoya nzamu mpenzi wanje ciothe nĩ ruga cia wendo na gũtirĩ ũtoĩ kĩndĩ nokĩo ndigĩtie gũkũiguithia nakĩo anie mwana wa ngongu gĩthĩria nĩngwendete kĩndũ wakwa tiga kũwerithia korwo amenya mũnyendi arĩa wanginyire no hingũre mũrango wa ngoro nyingĩre wambĩrĩria kuga ũndi tiguaga ngoro yakwa yathia gũthũngũtha maitho tũraga na mbaigũ na rũthario ngingo tĩkĩaga kũhingĩra ndũkaheo muoyo ningĩ nĩngũtũma wanya gũthiĩ na kĩambati tondũ mawakĩria hau maitũ nĩekũrĩra imĩte thĩ nĩ ũndũ waku waciarĩtwo taniĩ ona mami wanyu Inoro Oroshine. Thaa 4 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Ministry ya gĩthomo yugĩte nĩ harĩrĩirie kũigana gũkamũkĩra arutwo ngirĩndi-inĩ ya 10 thĩinĩ wa senior secondary mwaka ũkĩte. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ abithaa mũnene ministry-inĩ ya gĩthomo Nelson Sifuna akiuga kuma mũthenya wa Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte arutani anene megũkorwo kũrĩa mwena wa Mombatha kwarĩra njĩra cia gũthagathaga kĩrathi kĩu kĩa ngirĩndi ya 10. Arĩtie rĩrĩa aciari na anyiti itemi ngũrani makoretwo magĩkĩrĩra nganja wĩharĩrĩria wa thirikari harĩ gũkamũkĩra arutwo acio mwaka ũkĩte. Arĩtie arĩ kũrĩa mwena wa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria. Arutwo a junior school magĩtiriha mathomo grade-inĩ ya 9 matanyĩte kũingĩra senior school. Nelson Sifuna ũrĩa nĩ mũtabarĩri wa mĩhang'o ministry-inĩ ya gĩthomo arauga arimũ makoretwo makĩnorwo ciĩgiĩ mathomo grade-inĩ ya 10 na to ũguo ona arimũ anene thĩinĩ wa senior school kiumia gĩũkĩte nĩ magacemania Mombatha kwarĩrĩria njĩra cia gũthagathaga kĩrathi kĩu kĩa grade ya 10. There's another one who said there is no retooling. We want to assure you, if you check on our website,
Retooling is ongoing, and from Monday, the principals of Kenya are in Mombasa, and all of them, we have 2 days of guiding them on how to prepare to receive the grade 10 that are coming. Na nyititemi mataririe bata wa unyitanĩri mwega gatagatĩ ga thirikari na mathukuru kĩũmbe gũkũ bũrũri-inĩ. Although you are introduced CBC, which you have now turned to CBE about 3 years ago, I hope where you are sitting you have come to discover that pioneers started that over 20 years ago. Maritio hĩndĩ ya ũheani wa iheo kũrĩ arutwo arĩa mekire wega mwaka mũthiru kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE thukuru-inĩ wa Pioneer Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa thukuru ũyũ tũgĩrĩtio nĩ kũheana mathomo kĩũmbe ta ma ũtwarithia wa meri na ndege. Now, education is not just about academics, it is about shaping responsible citizens who will contribute positively to the society. And Pioneer has demonstrated that so very well here. We write in a statement that we have trained over 300 commercial pilots. There is a lot that the private sector can do in this country. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Aikari matũra-inĩ ma gĩtĩrĩ kĩa ndege Nyatũrũ na Umoja kũrĩa Ndũnyũ Njerũ gĩcigo-inĩ gĩa Kinangobu Nyandarua nĩ morĩtie thirikari kũmatambĩria hinya wa thitima, moigĩte mathiaga thabarĩ ndaya kũmatha motungata ma thitima, ũndũ ũrĩa ũthũkangagia mahinda mao na kũmatwara hathara ya mbeca. Na rĩu morĩtie mũmbunge wao Kwenya Wathuku kwanyũkia mũbango wa kũmatambĩria hinya ũcio ta ũrĩa akoretwo akĩmerĩra mahinda kwa mahinda ta ũrĩa Simon Nguri aratarĩria. Thengia ya thirikari kwĩranĩra utambia wa thitima matũra-inĩ matiganĩte ma Nyandarua. Tunataka tupange hiyo mambo yenu, maneno ya stima, maneno ile ingine nitakuja niwaambie vile tumepanga. Aikari a matũra mau maumanĩtio na kũnyotera ũtungata ũcio, makiuga harĩ bata maririkano ta matũra marĩa mangĩ. Ithuĩ ta aikari a mwena ũyũ wa Ndũnyũ Njerũ, mĩena ĩno ya gĩtĩrĩ ũguo kũringa gĩtĩrĩ ũguo, mwena ũyũ wa kũringa mũkawa-inĩ diving hau, twĩna mathĩna maingĩ mũno ma thitima. Tũnyitĩra tũrĩ ũguo tũtirĩ twathira. Kumbe no twĩhoe Kwenya Thuku ta mũmbunge witũ, cera matũra maya na wone raini ĩyo ya kĩandege ũguo kũmuona gwakinyire thitima, na ũngĩcera itũra rĩu nĩ gũkora nginya he ikĩngĩ ciatigarire cithĩtwo kũndũ bara. Ũke tuone mwaki na no tũgũcokia ngatho nĩgetha itũra rĩu rĩtige matũra macio matiga gwĩtigwo na thutha mũno. Maugĩte nĩ mahinda maingĩ mathĩnĩkaga gwetha motungata marĩa marabatara hinya wa thitima kũraya na kwao, na ũguo makahũthĩra mbeca nyingĩ na mahinda. He matũra matarĩ na thitima, kũrĩa gĩtĩrĩ gũtirĩ thitima, ũngĩthiĩ harĩa Nyaturu hatigĩrĩrwo gacigĩrĩra kamwe harĩa ũguo Nyaturu gatirĩ na thitima, na nĩ tũrahoya mũmbunge witũ tondũ mbeca icio iraheanwo nĩ president nĩ ũngĩhota gũcikinyĩra. Matũra mau matarĩ thitima nĩ tũrahoya thitima nĩgetha matũra mau mothe makinyanĩrio na thitima. Ũngĩthiĩ rũgongo rũrũ rwa Umoja hena matũra mamwe matakinyĩirwo nĩ thitima, na gatũra mau mangĩriganĩra ihinda ta rĩrĩ no tũkorwo twĩna thĩna mũingĩ mũno. Nĩ atĩ thitima icio irekĩrwo ciĩkĩrwo matũra kuma Mũkũngi gũthiĩ Nyaturu, Umoja, Gĩtĩrĩ, njĩra ĩno yothe kwambata kwa Gathano he matũra matarĩ thitima, na kũngĩ kũguo no tũkene mũno. Aikari acio marĩ na mwĩhoko wa itũra rĩu kũgĩa na ũgarũrũku mũnene, wona hinya wa thitima wa makinyĩra kuona nĩ marĩkoragwo na ũhoti wa kwanjĩrĩria biacara citiganĩte, na ũguo makahota kuona ũboco wa o mũthenya. Nĩ wega Kwenya ũngĩtĩkĩra ũcere kũndũ gũkũ. Ta rĩu ona harĩa kũrĩa njikaraga rĩ, niĩ hũthagĩra solar. Na nĩ wega ũngĩũka ũtũingĩrĩria thitima ona kũu, nĩgetha ona cũcũ ũrĩa mũkũrũ rĩ ageragia gwetha maguta tondũ ndarĩ na hinya wa kũgũra solar. Nĩ gũtigĩtwo tũcigo tũingĩ mũno thĩinĩ wa area cia na gwitũ, especially harĩa gwĩtagwo Raitha. Tũcigo tũgatigĩrwo kaportion gagatigwo gatagatĩ-inĩ. Mwena ũyũ kwĩna thitima, ũngĩ kwĩna thitima, ũngĩ kwĩna thitima. Tondũ nĩ tũrerirwo nĩ tuongererwo thitima rĩ, kana mbeca cia thitima nĩ ciongererwo rĩ, tũrahoya mũhecimu wa gũkũ gwitũ a consider matũra maya maitũ. Ngĩribotera Inooro FM kuma Ndũnyũ Njerũ kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thaa 4 ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ ngũhũndũka na matomo mangĩ wona ciahanda thaa 5. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Shakuna nyinge mono na itire ithimo maitho maku matwekanaga ng'ongo na ng'ongo wĩra wothe wa maheni ũkaũteanĩria ũrehaga ũtheri ona kũrĩa kũrĩ nduma ona kũhana ũrĩa kũhana kwa ihinda rĩrĩ kĩhotana mana ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ ũrĩa Ngai Alpha na Omega mwambĩrĩria wohoro atorĩa ũtũire muoyo ũrũtũrogocagwo ona mbũtũ citũ cia mbara cingĩona ũru ona cianangĩrwo cikaro nĩ thũ ciacio ũndũ njũĩ nĩ atĩ gĩkĩno kĩambĩrĩria mahoya twanahoya matiũragĩra thĩ ona kũhana ũrĩa kũhana kwa ihinda rĩrĩ kĩhotana mana ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ ũrĩa Ngai Alpha na Omega mwambĩrĩria wohoro atorĩa ũtũire muoyo ũrũtũrogocagwo Ithe wetiwe mũrori watumia ndigwa na mũgiria wa ciana cia ngoriai maithori itĩra mũthithũ ũrĩa ndĩigĩire ngoro tondũ we Ngai nĩ ũrĩ ndũgũ ndarĩa kũre ona kũhana ũrĩa kũhana kwa ihinda rĩrĩ kĩhotana mana ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ ũrĩa Ngai Alpha na Omega mwambĩrĩria wohoro atorĩa ũtũire muoyo ũrũtũrogocagwo mahinda maingĩ we no kũngenia ũngenagia makinya makwa we ũtũire ũtwaranaga namo otorĩa wakinyire Isiraeli Kanani Zayuni itũũra itheru njũĩ no kanginya ona kũhana ũrĩa Niĩ njĩtagwo Peter Gĩthĩna na ndutagĩra wĩra gũkũ Country Bus na Inooro nĩ station nyendete mũno tondũ nyĩmbo iria ĩhũragĩra nĩ nyĩmbo njega mũno nĩ citũmaga hote kũruta wĩra nginya rĩrĩa mboekete ngaigua stress Ndĩmwe Johana ũrĩa mũbatithania nyanyitirwo na gĩikio korokorwa rutwo ake magĩũka kũmũhe ũhoro ũrĩa monete nginyagia makaigua nake Johana gĩtũma rutwo erĩ akĩmera